wira ndurihite ndikuri horihite ndurihite haujalipa na agetia biro yake na gaikara nayo raheni na unaleta na kuje na hiyo bill na usichanganye hiyo bill na tondu ringi nenda kuonania kaundu ni kwa atumia menda kuonania kaundu nenda kuonania kaundu ri yes ona no one wa yaku amikire ngirathi-ini yake akola no ukurihira no orenda riu kuriha riu mbere athuri arataku hindi ena desperado ithathatu mwiri ni cio mwakanĩtie ũguo na mbeca cia kĩama hindi ĩngĩ nawe kunyo ũguo ũkamenya we ndiĩ we yes tũikare thĩ ũguo nawe never ai ngetwo kĩnyanjui tũikarania thĩ nawe nĩũkamũtiga tondũ nĩũramenya nĩ kũgũrũke kugondoku na nĩ kũrĩ andũ makoragwo ũguo by the way nginya ona muciĩ nĩ anyua nĩ arĩo na mwĩ nake hau mũkũnyua nake akarĩo mbere mũrĩo na nĩ mũciĩ mũciĩ ũkaigua mbĩrĩria rĩu tũndũ bani na maheni tũndũ bani kaigua tũndũ bani ũkaigua kwĩra wa mũkami do you know I love you na nĩũramenya nĩ maheni atarĩ drunk ndakwĩra atarĩ kwĩra wakamenya nĩ maheni macio atĩ niĩ by the way a time like this next year yes ni ndenda ku save bia na ninajua nita save it's just 1 year a time like this next year I'm taking you to Dubai ndiwarera okamura amukambigira oriri ni toro amukambigira oriri ndore mure ona twakatire kala inje kala asika ile abereria maeri safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mount Simon ni na nigetwo Katatoke Homoka ani ugiroka iga hau hatire mama aza etondo rules ri yes in every family setup ona kungikorwo kuhana atia tondu tariu gwe maundu hiyo ngigituika ati we no urekererie na nie ndingirekereria ri ni hari kindu twitaga limit yes ni hari ki limit there is a limit especially tariu kuiguaga ati mutumia akwa rokire muri wewe nyumba ora moinguragira gate reure ona ngihingũrĩrwo nu tuge ona nĩ akĩhingũrĩrwo yes na bedroom ndũgũkĩhingĩte nĩgetha gĩũka gĩũkĩingĩre agũkora toro rĩ agakũhumbũria agakũria karĩ we Ana tetemeka kidogo. Hata macho zimenyanya. Yes. Macho yenyewe imekudu. Yes, na nirona modo sio niki. Ni mukundu. Ni drunk. Yes. Very drunk. Yes. Yes, na ni akinya. Oga guete iratu na moko. Na ndio nwene thacigara. Ni nyanya cia utuku. Ni. Hata ike 17 warora thaa. Yes. Ni gwaingira. Na reho ni nduthi. Na ni your wife. Hau ati mutumia. Hau ati mutumia. Na ni mokwaritio na ni mokwaragia na mura nweka atia. We ni wakoma. Ni kuri maundu makoragwo metikiritio na kuri andu makoragwo metikiranitie to them that is nothing. And they are living in a harmonious way. Ni undu wako ni metikiritie maundu mariku. Tamacio. No ni hakire riu aria amwe riu ta ithui. Who cannot allow something like that to happen. Yes. Yes, you can go out there and have fun and drink. Yes. But mutumia kata mure uri. Doneka ge sawa. Asa. Na muthiana no muthira na mutumia aku by the way mutumia nao ona nikiona kaingina kaingito timatwara na gukuto ni tumoy. Anywa chupa inya kana anywa muchufa mwe wa waini. Kwe mameragia muchufa mugima. Wa waini. Yes. Akahinguka. Akabe ko yana thiri cia nyu. Na hingo. Na hinguka. Kwaria. Ni araria. Yes. Muico ukona no mukirire. Muinuke. Na we ndukuiganitie. No miario ria araria metha-ini ri. Yes. Ndungiumiriria na mwina andu. Nduri vika. Kana ukarwo na ndwe kwe by the way matekaga. Yani ni akunda. Riu agatuika riu we niwe riu. Ni wo araria riu. Na kaige na maundu maria araria ni maheni. Ni uramenya we. Yora meja. Dunia kwa ya mwana mani. Na la enia thuri ari. Enia thuri ari ngina tumia ari. Yogo mwana mukamyokira. Ake tuthie.
Alenda ko uniform mwani athuri aria na maheni ate last year twathie ndarika last year twathie Dar es Salaam holiday Dar es Salaam wewe ngirokoria Dar es Salaam holiday ate Dar es Salaam oh no na broti ate mwagurire agaku marika ate nona taru broti twere ithu twagurire haria gikuyu tena ile mundu ari na gathina na reke ngwire broti yo riu Eyo. No to be comfortable $1,20,000. Na kitu wewe mukami. Okay. Hiyo wife. Nianyua. Ejire. Era nginya broti mugurite. Na ko ini mumweni ara. Ko ini mumweni andu. Ndio kumenya guko ni kuguruki. Kodoku. Ndio kumenya. Niguo. Na nĩ your wife. Akemera tulikia kauto inuke. Ukamera mukamire kauto inuke. Ukaigua kwira niki tutigia thuri haha. Arakuria thuri. Arakuria. Tutigia thuri. Ukiheo kake kamona ni Gordani na gakatoinuke. Ona yakuria. Yakuigua kuria kana biotari. Kamona ni kuona ona akagugite nguwe. Ni tuheo karaundi kamwe aragurira riu nginya ciangi. Athuri. Ayo. Kuguru kugondoku. Ozine ndo ataire guka mbere ire mbere kugurira athuri aria akenjoina mwinake au. Ndareti araundi. Ndareti araundi. Akona biro yake. Akona biro yake. Na wewe ina yaku. Ndurihite ndi kuri horihite. Ndurihite. Haujalipa. Na agetia biro yake na gaikara nayo. Na heni. Na unileta na kuje na hiyo bill na usichanganye hiyo bill. Na tondu ringi naenda kuonania kaundu. Ndi kwa atumia menda kuonania kaundu. Naenda kuonania kaundu ri. Yes. Ona no one wa yaku ambikire ngirathi-ini yake. Akona no kurihira. No one ndaru kuriha riu. Mbere athuri arataku. Hindio ena desperado ithathatu mwiri. Ni cio mwakanĩtie ũguo. Na mbeca cia kĩama. Hindi ĩngĩ nawe. Okay, kunyo ũguo. Ukamenya we. Ndihandu tugathi nawe. Ndiĩ we, ndiĩ we. Yes. Tuikare thĩ ũguo nawe. Never. Ai, ngetwo kinyanjui. Tuikarania thĩ nawe. Nĩ ũkamũtiga. Tondũ nĩũramenya nĩ kũgũrũke. Kugondoku. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo ũguo by the way. Nginya ona muciĩ nĩ anyua nĩ arĩo. Na mwĩ nake hau. Mũkũnyua nake akarĩo mbere. Na nĩ mũciĩ. Mũciĩ. Ũkaigua mbĩrĩria rĩu tũndũ bani. Na maheni. Tũndũ bani. Kaigua tũndũ bani. Ũkaigua kwĩra wa mũkami. Do you know I love you? Na nĩ ũramenya nĩ maheni. Atari drunk ndakwĩra. Atari kwĩra wakamenya nĩ maheni macio. Ati niĩ by the way, a time like this next year. Yes. Ni ndenda gu save bia. Na ninajua nita save. It's just 1 year. A time like this next year. I'm taking you to Dubai. Ni warera. Ni warera ukamura amukamigiro riri. Ni tara. Amukamigiro riri. Ndole mole. Ona twakatire kala inje kala asika. Ni ambiriria maeri. The time like this next year. Nita save. Unaona ile pesa kidogo kidogo tu hivi napatanga kidogo kidogo. Nitaiweka pamoja. Na with Dubai karibu pesa cigana. And I will talk to Kabu. Yes. Na by the way ndiraigwire ngane ni marathita na marehire very cheap. Very cheap. Yes. Na ndegwiro ngire hatene. Ni urukorehio nginya 50% less. Nitakulipia. Hiyo ni gari ha. Kamera mukamigera mirengitire. Koma. Migira mirengitire. Akareka kibeni. Ukaigwa kwera uniamini? We koma. Uniamini? Wenda tu ulale. Si ati sikuamini lakini tu ulale, you are drunk. Ono ria uhuthagia. Ono ria uhuthagia. Riu ukona ukaigwa laini ya kuteni kidogo ukona riu ata kurehe bara riu. Akimwira na kuamini. Na kuamini. Kaya kugondoku. Robo tutura namo. Na mundu ni ukuhenia proper. Yes. Na ndanona ikaraga thĩ kwa thuri maikaraga ukarigwo mũndũ atigire gũka na mũkanĩki no ũgacoka ũkaririkana wamenya maheni marĩa ahenani amwenagĩria na gũkũ na ikuru nĩkuo amwenagĩria na arenda kũ mũrũme kũu ndũĩ ũrĩa waragio na ithe tiguo mũrũme maheni
na muthuri wako girete akeana rugano kuga taithe turenda irio he broti ne turenda irio thika broti njega ri tona by the way transaction last week akora kwa lands board ri tona ithe twathiete ri ukarigo mo hena ni na gutikira tukwa arahenania you are gaining nothing. Yes, okuyo abararia. Yes, she's behaving in a way yani irenda kuonania ena another kaundu kangi akoragwo ari he kindu arenda gwi prove athuria na atumia aya na uguo mumuonaga na niwe aratindika thiini wa muthako uriku ucio wa muthako ucio omo stampere muhurira muhuri imagine mundu agicoka gukuria na riu burotio muragurire hau thika ri irakinyia atia tondu ona ndireciria no ngure na hau kamwiraga reke go connect na mundu uria uratuonanirie na mwene akamwe reke wina namba ya amukami ngunengere mwarie nake mukagu athie na mbere kuongerera baendi acoka kondi arariganĩirwo nĩ araenda broti ĩrĩkũ auria broti ĩrĩkũ makagũra no raigire nĩ mũthuri wakwa ithe we nĩwe watwĩrire atĩ nĩ mũragũrire broti ndeto ta icio no ciumire na mũthuri wakwa nĩwe wĩ maheni and your wife Boro. Kona kifusi kiega muno. Exactly. Yes. Asante sana. Etagwo mwenda zake Jimmy Walter Githiji wa Yune. All the way from Kiamwangi. Yes. Asante sana Rwiboro etagwo Mama Sururu. Ainira inyitaga hau thiini wa Rwiboro no imwe tu. Ati ungiruta nyau Rimuru umitware Kereni ni uri koraga ni racoka Rimuru kuria tubia. That is hard taco. Yes. Na maana ya juu na maana ya ndani. Maana ya ndani. Wale ya ndani ni gumu zaidi. Wewe unaona paka asante. Wewe unaona paka asante. And yesterday, no, the day before yesterday. Yes. I had a very interesting conversation with one of andu aya magikoragwo mari guku bururi witu wa Kenya na aranjira okorwo he mweri atendete horo waguo ni mweri uyu wa December tondu ni umuririkanagia maundu maritu muno thiini wake mambo gumu ikifika anaanza kuyakumbuka na nduwe he maundu ona kungithia te ndungiriganirwo tondu ihinda riu ni ria kinya yes ihinda riu ni ria kinya koguo ndungikatia ndungiriganirwo tondu maundu macio ni maundu ma kuhutia ngoro riu aranjira atiriri kindu ta miaka iri uguo kana tuge miaka iri akoretwo thiini wa kihiko. He's not married now as you are speaking and tondu last year, it was last year, whatever happened last year ni tondu ni ethete kairitu nwanyita na magekatia makahikania o tuiretu tutu we urakiona aya megukwa college marikia college na agagithie nginya kuria aciari gukiuga na agakihanda kindu gitagwo ri ithigi na ni agaretie muno tondu na ni atigite ekate mwate na harika na akonio handu agikagia ki indo ciake mundu cio ndathiete ni agerete kinyukitie makinya ore kwagirire mundu cio ndathiete mundu cio ni athiete tondu namba nene ri kindu ta 80% matihandite ithigi no guthie mathire makiuga ona matithiete wega kuga mathiete gucera na muiretu mathire icera na muiretu mationirio nginya mihaka ya muci ucio 80%. Yes. Ure ni agikinyukitie makinya mariku macio na magakigia na kindu gitagwo mutaratara mwega muno na muiretu uyu wa uria mekwenda gwaka ki muci wao and they decided let us first of all build ourselves wakamuiria nginya na tugite ki mwana no anyita wakamwira tugite mwana na kanda tondu no kanda njega gagicira nwe gaigire kairetu ki kawira na ikimuigira kawira na riu last year ri au no horu thina wokire last year tondu mutumia wake ni orire atamwikite undu atamwikite kwako mama acha ne mutumia atamuheteirie ni mundu she decided to leave him
and I walk out. And she did exactly that. Yes. Na she did it in a way. Acenjirie nginya raini ya thimu. Na ndathire kwao. Na kicoka ngimubloka guku nyamu-ini ici cietagwo kiria social media. Akimubloka ciothe. Wanyita. Utwari horo wa December ya last year. Ya last year. Wanyita. Na ni amubloka. Nginya nyamu-ini ciothe. No amenya riu kindu kia mbere mutumia angigituika ni orana ni ahana oguo ri. Kindu kia mbere you have to ask the parents. Kana nimekite atia? Kana makimenyete horo ucio. Nimamenyete horo ucio. Ati ndari gwaku. No ona mera ri ndaiguire ta mamaka. Indu ihe handu ngigwa. Ukaigwa ona ni kumaka mamaka mari gwa ngikorwo ari. Ndaiguire ta meka atia? Ta mamaka. Riu aikiambiriria gukigia na wasiwasi. Nginya agithia kiribota ki? Borithi. Na agikumutangathithia nginya guku. Muiritu urite mweru. Ria muico kuoneka ekirite nguo ya polka dotted. Polka dotted ni riko? Muthoni ni gukwira. Niwe humbite. Na akendete mirai. Aini. Akendete miraini. Na ekirite iratu. Cia wenji. Wanyita. Yes. Agika atia? Akiura. Kana riria kuoneka gwaka riu ita ria muico. Na agikimwaga. Riu akimwaga ri no amenya riu mundu ucio ni mundu agia na wasiwasi nyingi muno. Na akigia na wasiwasi nyingi muno. Tondu angikorwo we ni araigua ndamuhiteirie ri. Yes. Ni ukumaka. No ari. Ara titamena chuguri. Yes. Ndo na muna kuragio horo kinyetia. Matiramuria nginya ndeto ekete atia? Akinyetie ku. Agigia tha mutumia wake. Riu ate December eno yukaga haha mweri 22 ri. 23, 24, 25 ri. Ni amukirire kindu gitagwo message kana ndumiriri thiini wa WhatsApp. Yes. Agitumirwo ni mundu umwe, one of his friends. Woe mutumia wake ni ekire atia? Ni orire. Wanyita. Murata na akiagucetie mbica kuma guku Facebook. Mutumia uyu kana muiretu uyu ri Mombatha mena mundu ungi. Akimuikiria. Nake ndangihota kuona maundu akire. No wamutumire niketha riri. Raja musene ucio akirigwo turogo. Eza. Ucio na ti musene. Ucio ni riri. Ni kurusa. Ni kurusa. Murata gwa augaga mutumia wake ni kuroria na amwona Mombatha na mundu ungi ri. Ekirite bekini. Era bekini. Na gikobia kiria mekiraga. Kia kiria. Kia mathanji. Digari ukiui. Kira kira mago. Kira maga. Ekirite kiu. Era mundu ekirite kinyatha. We na nderu cia githuri na we nduri. No ara. Aiko matina kwa magite kinya mwana. Aja. Aja. Uri. No ana ndi atumirwo. Na akihurira uria akimuria ati mbica ino wamiruta ku kimwira guku Facebook akimwira riu no amenya mundu ucio ni ona ni ani blokire nwanyita. Yes. Akimwira iho nani ona mbica ino ri tindie ndamiona tondu ndigikoragwo ndi mufriendete ni murata wakwa mekire me group in their followers, they are following one another. Yes. Niwe weka atia? Wajikiria mbica riku ndakiona nani njike atia? Ngoikiria ndato ndatigite wanjira ati ni orire. Na riu akimwira na riu tondu iria ni maroneka me iria-ini ri na iria ri niguo ri inene ri ona kono ukimwetha urutitie ha gutiri ithiti wambe uhorere agikua mbica ino agithie nayo kuri aciari ake amuiretu na agikimonia da postire tene. Acha ino nyamu mwana wanyu ese ona ni kuna ifgararia na aciari matie bothe matitindanire matire na ru riu ati aranjiraga ati gucoka gutuiria ri gutuiria mundu mena mutumia uyu ri ni murata wake wa tene na ati akoretwo na kuria nja riu ne oka riri okire akigura nyumba kuria Mombatha ici cietagwo apartment na agita mutumia wake
Ragita mutumia wake. Araciarwo raya rĩ. Atoni horo. Ragita atoni wa ngũkũ. Atoni horo. Yani ho ihinda rĩrĩa mokaga. Ora me gũkũ. Ora na mũndũ wĩtagwo Dani. Ora nĩ nyambe ĩtagwo Peter tũrarĩra nja. Nĩ gũkũra US. Rĩaiya. Mbũrũ. Mokĩte. Yes. Mũrata wa mwarimũ. Rĩaiya. Yes. Rĩu okire agĩta kĩ? Mũka. Tondũ we aumĩte gũkũ agagĩthiĩ na kũra gwĩthũkũma. Na to kũmwĩta. Yes. To kũmwĩta. Gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ. Haha gatagatĩ ka kũra na nginya kĩrĩa rĩ. Kũra na nginya mbica kuoneka. Na mbica kuoneka rĩ. Ũyũ wa rũraya nĩ aracĩtie. Koguo aciari arĩa nĩ marĩte kĩciagararũ. Woguo nĩ maragia na mũndũ ena kũrĩa we. Weigithia tũtuka tũu mũigithagĩria atumia gũkũ tũtuka. Twagĩkora mũthuri wakwa nĩ gũkaroka. Nĩ aciari acio rĩ. Kĩrĩa rĩ. Ithĩgĩ rĩ. Marĩte maita merĩ he mũirĩtu ũcio. Na matiacokirie rĩrĩa mbere. Ora matirariga maticoketie. Tondũ amũrega mũnene wagĩcokeirio kĩndũ. Yes. Matinjokeirio nakĩ. Na ũrona atĩa. Nyambe njikare ũguo. Nyambe njeterere nyone ũrĩa gũgũthiĩ. Tondũ ĩyo rĩ. Ĩyo ĩtagwo handitako. Yes. Rĩu ĩyo nĩyo rĩu. The original. Yes. Ya aciari. Ya aciari. Rĩu nĩ wakĩmenya agĩtuĩria nĩ agĩtuĩrĩtie na agakĩmenya mũirĩtu makĩrĩ na mũthuri wake kana mũtumia wake mena mũthuri wake. We nĩ wĩra aramwandĩkĩte wa kũiga gatuka with benefits. Ndĩrakĩra ndĩraiga atĩrĩrĩ, he mathaa marĩa 24 rĩ. Macio 24 ma mũthenya ũmwe. Ma mũthenya ũmwe rĩ. 23 rĩ. Fear the daughters. Yes. Fear the daughters. Yes. Fear them. Fear them. Yes. They are capable of anything. Yes, they can do anything. And fear parents. Yes. They are hideous. Some parents are hideous. And criminals. They're criminal. Mogere atia mwe matena harika mucoka moyo wa mundu umwe. Muiretu uyo na akiuma ri. Aciari nĩ moĩ. Yes. That's the reason why they were not interested. Kumenya ona kana nĩ orite kana ekĩte atia. Kana ekĩte atia. But they were playing along. Yes. Koguo they knew. Magacoka gatagatĩ-inĩ rĩ ka mũtumia kũra na kĩrĩa rĩ. Mũirĩtu ũyũ nĩ athiĩte kũrĩa. Aciari acio makamũkĩra kĩ? Indo cia mũndũ wa rũra. Cia mũndũ wa rũraya ũkĩte madora. Nake tũkũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa rũraya. Amenye thĩ ĩno nĩ thiũrũrũkaga. No ũngiuma hothi na street line hano ho gũcoka. Ũgũcoka haha. Amenye thĩ ĩno nĩ ĩkaga. Amenye nĩ thiũrũrũkaga. Nake mũirĩtu ũcio rĩ. Kana mũtumia ũcio rĩ. Ũrĩa tũngĩmwĩra twĩta hũmũka rĩ. No tũmwĩrire atĩrĩrĩ. Ng'enda thĩ rĩ. Ndĩrĩaga mũtegi. Ndĩrĩaga mũtegi. Ararĩa kwĩrĩ. Nĩ aciari marĩte kwĩrĩ. Na tondũ ũrĩa warũra no nginya korwo nĩ akĩharĩ ihinda rĩu rĩothe agĩkorwo kuma rĩrĩa ũyũ mahikanĩtie. But you see somebody who is coming and buying an apartment. Yes, he is loaded. At cost. Yes. Yes. Ndũgũka na mũndũ ũcio nĩ better off handũ ha mũndũ ũkũigĩte ka west. Ngoroba ya kana na ndĩrĩ lift. Na agakũigĩra gatuka kanyũmba karĩa kaharĩa mbere karĩa mũndũ agũraga indo. Na maĩ nĩ moraga nĩ mwambatagia maĩ na mĩtũngi. Orarire ngũthiĩ. Na mũndũ ena apartment. Ĩra gĩtanda kĩrĩa gĩakĩrĩa. Kwanja Mombatha. Ĩra gĩtanda gĩa 6x6. Nĩ gũtirĩ nyũmba ya gũkombora ũngĩgũrĩra gĩtanda kĩu. Gũtirĩ. Gũtirĩ kĩiganĩra. Na bedroom kĩigana ũguo. To ũngĩrũgagire gĩtanda-inĩ wĩ nja. Bedroom ya 6x6 gũkũ. Nyũmba ya gũkombora. Ũcoka mũndũ atire kwĩra atĩ mũige gatuka atĩra mwĩbange na mũtikagĩe ciana. O rũcinĩ ũkahingũra gatene nĩ ũndũ wa kũitĩrwo iria rĩa mĩgate. Ndĩramũria na rĩu nĩũĩ kana nĩ agĩire kana na njĩra ndoĩ. Nĩ atigane na ũhoro ũcio. Ndoĩ. Nĩ atigane na ũhoro ũcio na ndakĩende kũmenya. Mũrataguo rĩ. Mũrataguo mũrĩ atĩrĩrĩ. Nĩ agũtuĩria. Angĩgacokerio mwatĩ na harika rĩ.
icora icoke ndaikanetie riki aikare oguo biũ aikara ũguo aikare oguo ũthiguĩte mũndũ yondi athandĩkĩirwo haha gĩtanda-inĩ hakandĩkwo hau nĩ ndagĩtarĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ na mũtumia needle by mouth gĩtanda-inĩ thibitarĩ handĩkĩtwo needle by mouth wacoka ũrio ũkaigua gũkũ agĩthondekwo arathondekerwo kĩ kwaga kũhikania gũtirĩ kĩndũ ta kĩu it's nothing like that nothing like that nyitai kanyamũ gaka mũthĩ mwambĩrĩria mũtũrĩre wa mũthoni ngũragia atĩrĩrĩ hena ndũma ũnengere andũ aya mwathiĩ guo kwahanda ithĩgĩ mũganeana mwatĩ na hari kauga mũtikenogie aca reke marĩe no ona kanyamũ gakore tũkũmũharĩrĩirie mwambe mũtikĩamba andũ matikĩambaga gũkĩrĩa mwarĩkia kũrĩa mwathiĩ kuga atĩ mũcokanie ndundu mũkona ithe acoka mũhuko ũkona aruta mbahaca kamanjĩka akaigĩrĩra hau kwĩra rĩu mwanake okorwo nĩwe wĩna mũgũre rĩ ugaga atĩrĩ haha mbahaca-inĩ hena ngirigana mũkambie mũtũrĩre tondũ tũtigũkĩte ithuĩ atĩ kũgũrana kana cira no kwenda kũmũcokeria ngatho nĩgetha muone ũndũ mũgũkĩambĩrĩria mũtũrĩre mwambĩrĩrie live mũndũ aiguĩte atĩ we nĩwaigua mũhiki ũcio ũrĩa arauga aumĩte kwa wena kĩremba nginya warĩa mũkũrinũ akĩmaka hakĩrori kai nĩ makaumĩte gĩcagi gĩka mũkũrinũ kuonio kũgũtha imande oka mũcuba gũkũ ti kwa nyina nĩ ekũrarĩra macemanirie na Lucy ndigaga nĩ Lucy nĩ matũnganire nake kamwĩra okora kangũĩre obati kwa nyũkwa gũkũ nĩ ũkũrarĩra mũgũre wĩtu ũguo wĩtuĩte abokeige thĩ nake gĩikia kĩoro gĩkĩ acokaga nakĩo kũrĩa rũciũ rĩ nĩ gĩa kũhoya wajiko kiremba kimwe gĩaku ndũkĩnjethera na kiremba kimwe gĩaku ndĩrambata rũciũ ndĩrathiĩ rũciũ people are criminal criminals you can imagine na no way let me tell you gwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa ũiguaga mũndũ akiuga atĩ I wish I knew you before na tũbica I met you before na tũbica tũu mbica icio nĩcio wonaga no ndũngĩmenya mũndũ wega ndũngĩmenya mũndũ wega andũ makoragwo marĩa tuĩku sethi sethi nĩ ũkua no ehumbaga rĩ tũngĩmenya ndũkũngĩmenya o history ya mũndũ wakiuma gĩcagi mwacemania nake Nairobi arĩ wĩra wamũhikia nĩguo cokaga kũmenya mũndũ nĩ broken wamũhikia aikaikara nyoni ĩrarĩ hũmu ĩrethagwo mũtĩ ngĩka atĩa ĩkĩnyitĩrĩra rĩu we nawe ukireta nĩ ndia kwĩrire ngĩkwĩra ona anake aya nĩo mena thĩna mũnene mũno anake aya aya rĩu marahikania ihinda rĩrĩ ai tarĩu ũrĩa mũndũ kahikia mũthoni rĩ mũthoni mwanake ambĩrie kwaria ũhoro wa acaki na mũthoni akinyĩte tene na akĩrara rĩ acaki rĩ mwanake rĩu aramwĩra atĩ no ende kũmũtwara kũndũ in a very good place atĩ handũ hega mũno atĩ handũ hega mũno andũ kwenjoy nginya ũrĩa hahana hwĩa na rĩu ũkona irĩtu aya korũnji nĩ mambirie kũneanagwo me mathuropas twĩna athuri aganu piũ mataramaka abonaga me makari maya manene mairũ macio makorwo mahingĩire magambo makari macio makorwo mahingĩire magambo wathiĩ kwĩra mũirĩtu atĩ anga no ũmũtware na gũkũ Kilimani angakũ akwĩra wapi atĩ nĩhingũrĩra kũmũtwara nĩ surprise atĩ surprise akwĩra kũu nginya nĩ gũkorwo na heated swimming pool akwĩra nĩ kĩgi atĩ rĩu we ũreci ũrenda kũmũtwara kũndũ akwĩra wendaga handũ hatarĩ na andũ rĩu
broken. Yes. Broken. Na nui by the way kusira kiti yakura kwena mutuko moru muno. Wale kadia na mundu ukajikiria. No kwenda mundu uria wakona ndronire ogi. Andropas. Tiko luga tiko expensive we. Adia maundu maingi kau. Kau tiko na maundu maingi na asa na tiga gukinyua muno ne gatinyua muno kanyua ne gatucuba twiri acuba ithe tukanyuite muno ni kega kakunangara we kakunangara mukira aya namba ndirenda ugate no riu tondironire ongiri roi nake mathaina giturari umiriro we aya namba ukahura na ndukangwete handu kari we twari nako hindi iria we nduraririkana akiriko kau tondu we muthuri murata wakwa ri iringa riu ti riuru riu ri broken we urona mundu mwega no ngiremba ikirie kioro nigetha ahote kuria maica na agacoka ati rucini riu handu okire aria tandu aria angi okira kuruta roko ni muhiki agacoka agathambira keno haria hakuhi na kiria na Santa Mo agathambira hau nake humba wega ukona mundu mwega muno kumbe mundu aturite githurai kuri kumanire ona ngaro eyo ri ona yo kaiga aca ndingika atia ndingitiga ukoya namba ukamenya muthwa warengire igiri tene ndo niguo gakuo ukomenya atiriri you are with a broken soul broken very broken ndari ndo atonete thi no kuna ndari ndo atonete guo ringi na ringi mundu no ahoire Ngai to akora tu ukakora mundu ucio matuikania maria tuikanitie ri ndari muthemba arume atanditite nginya Nigerians mugira wokaigua agweta kiugoga karigwo niki yamenyerire mukiaria akoraga utie estate ataikare thekaro utie estate ataikarite ugamene athuri acio aragweta nginya mumathai ari na mumathai ati nilikuwa nimefikiria mimi sasa nimepata mtu wa mwisho nikapata na mumathai huyo niliasana na juu ya hasira huyo watu wakikasirika ni wabaya kwanza kama amelewa alikuwa ananichapa kaachana naye bodo watonjire Nairobi era miaka 22 riu uramwigeria enda 34 na niwe riu urenda we mukonke koguo riu miaka 12 ri ndari undu atoneire thi ino aca ndari undu atoneire thi ino riu wacoka ukaiguaga ni ari kiremba imagine iti mundu ukaigua ati ndio hete kiremba hei ndo hete kiremba nigo kiruta ndakirutire kwanza ndagiteire kioro giakwa ukamwira ati ndagiteire kioro tondu riu ri nwana kila mtu anakujaji sababu kona taban unukile kwa nini mnajaji watu mimi kaitupa nikaachana nikasema mimi hata nilifugwa nikiwa mtoto siko nataka mimi anya kile ukamulia na sasa unaendanga church gani siedangi mimi siedangi church toto sade rozire ona hangover akwa akijua chukari akwa ikoroga chukari sade kiroko Ngai atataithia onda mbetako ari innocent any say the broken chances broken ona goko igoro urona body sawa tari mundu angeko githurai ona akorwo ringithiti ithu githurai ri acoka thame toguo riu athii tuge ni athii kundu ta Kenori kana ta haria Juja ri ona kana neume uguo athii umoja ungimumenya kuna ungimumenya mako makiritie magambo akeu no azamanela kakura mimi uira uria naguo ri uira guo mwenye maundu maria kite kuna wakati nilikuwa na date Msudanese kamuri ati
Unaona pale wanajenga boma pale Ruiru. Kama Ruiru wapi? Pale wanajenga zile nyumba za nini? The housing. Hapo. Najua hapo kuna masudi wengi sana hapo. Nilikuwa naishi hapo. Na mmoja naye huyo mtu acha nikwambia alikuwa ananipenda. Lakini wako na hasira. After huyo sasa. Mbona mundu wake kurogo ro tinda ndire. Ojerero andi ta Sudanese. Niki utigeti. Ile tio kore bagitino kumoja. Ukambura kenywe kau. Ukamenya ore ngoro yangu ni yakwera kau ni korera nda. Kenywe kau. Tora le thoko eki. Unakoragia kwa nini kufanyia nini kwanza? Nifanyia nini? Sasa discuss. Ile historia yako ile ulinipea nikasikia sana mimi. Iwe serire kana Queen hinda rĩarĩ fane muno tondu hinda rĩu nĩguo Ayahudi mari moragwo na nĩngwenda gũkuonia rĩrĩ gũikara kwa mũthamaki rĩ ona tarĩu tiganĩte maũndũ macenjetie na tarĩu gũikara State House rĩ ũhoro ũcio ti ũhoro mũnini especially being a man. Yes. Yeah, those times Yes. It was very interesting. Thikĩrĩria Esther rĩ atuĩkĩte Queen thutha wa mũthamaki Ahasueruthu gwĩta mũtumia wetagwo Vashti ũrĩa warĩ Queen hĩndĩ ĩyo akarega gũka. Yes. Gwathwo agathwo akarega gwĩka atĩa gũthiĩ na rĩu rĩ in fact ũndũ ũrĩa bane na ũgenagia rĩ ndathoma maandĩko maya rĩ nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Mordekai atuĩkire kana mũndũ ũgwĩtwo Mordekai atuĩkire nĩ agũka gũkaĩra Esteri nĩgetha arie na mũthamaki nĩgetha mahonokio matikae kũragwo kũringana na mũbango wa Hamani. Esteri erire Mordekai atĩrĩrĩ rĩu andũ hau hena hinya gũthiĩ kuona ũ mũthamaki tondu nja ya mũthamaki na gũtonya kwa mũthamaki gũtitonya gwa atĩa o ũguo na akĩmwĩra ona ndĩna mweri atarĩ andũmanĩra karigu kagathuri gakahana gati na nĩ Queen ndĩna mweri atarĩ ekatia andũmanĩra rĩu no mũhoire tondu ĩnĩ wanu wa gũthiĩ kũmũkuhĩrĩria rĩ watho ũkoragwo ugĩte no oragirwo hatangĩkinya atĩrĩrĩ atĩ mũthamaki nĩ ekũmũtambũrũkĩria mũthĩgi wake wanyita na nĩ ũkuona Esther nĩ agĩire na favor tondu nĩ erire mũndũ ũgwĩtwo Hamani atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mordekai atĩrĩrĩ thiĩ mwĩhinge kũrĩa ona kũnyua na mũhoere for a period of 3 days nĩgetha wona ndathiĩ harĩa rĩ ndikae gwĩka atĩa kũragwo wanyita rĩu ũkĩrigwo atĩ kandũ maikaraga atĩa hĩndĩ ĩyo ũyũ nĩ mũhiki nĩ Queen ona ndaikarĩte mũno kuma mũhikia nena mweri matarĩ mona atarĩ amũtũmanĩra ndarikana hĩndĩ ndauhaga nyina wa mbũrũ kũnjĩra atĩ nĩ ekũinũka kũhonũra ndaigua ũru aroka igo tongĩmũna mũgĩthiĩ nake na rĩu ena mweri na nĩ mũhiki na thikĩrĩria na rĩrĩ Mordekai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ agĩtembũranga nguo ciake akĩhumba tama wa ikonia ona akĩitĩrĩria mũhu akiuma agĩthiĩ o itũra gatagatĩ akĩrĩ na anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha ningĩ agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikonia na bũrũri o bũrũri kũrĩa guothe ũhoro wa ũndũ ũcio mũthamaki athanĩte wakinyire ona watho ũcio wake wa kũrũmĩrĩrwo gũgĩkĩgĩa kĩeha kĩnene kũrĩa Ayahudi matũire nĩ gwetagwo Susa kũrĩa matũire rĩu nĩ kwarutwo marũa na mahũrwo mũhũri nĩ mũthamaki Ayahudi meke atĩa moragwo koguo Ayahudi nĩ mamenya they are going to be killed rĩu nĩ mamenya koguo rĩ naturally what they used to do warĩ ũhoro wa gũtembũranga nguo makehumba nguo cia makonia na magacoka makeitĩrĩria mũhu I don't know for what reason magacoka makehinga gwĩka atĩa kũrĩa na kũnyua koguo guo nĩguo mekaga mekĩte ihinda rĩrĩ rĩu nake nĩ Mordekai nĩ athiĩ kĩhingo-inĩ ndangĩtĩkĩrio kuona Esther arĩ wao no ndangĩtĩkĩrio gwĩka atĩa kũmuona no ndangĩingĩra kĩhingo-inĩ kĩu ekĩrĩte nguo icio cia makonia he would have been killed. Haya akauga atĩrĩrĩ ona gũkĩhingwo kũrĩa irio ona gũkĩrĩrwo gũkĩhũragwo ithũri
na wandu aingi magikoma thi mehumbite matama mamakunia meitiriirie muhu nacio ndungata cia airetu cia Esteri ona andu aria mehokeirwo maundu ma nyumba yake thiinie magithie kuri muthamaki ucio mundu wa nja makimwe uhoro ucio nake akigua uru muno agicoka agitwarithiria Mordekai nguo ehumbe arute tama ucio wa ikunia no ndaigana gucioya no amenya riu Esteri endete acenjie nguo so that Mordekai can be allowed in. Yes, nigetha oe nguo atwarire Mordekai nigetha arute makunia ne thambe muhu ehure muhu nigetha etikirio kuingira. Hĩndĩ ĩyo Esteri agĩtithia Hathaka nĩ ũmwe wa ndungata ciake ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩiniĩ o ucio muthamaki atuite wa kumutungatira akimwira athie kwi Mordekai akamenye uria uhoro ucio utariĩ ona gitumi kiaguo tondu ucio Hathaka akiumagara agithie he Mordekai o handu haria hari itũra-inĩ mwena wa mbere wa kihingo kia nyumba ya muthamaki Mordekai akimuhe uhoro wothe wa maundu maria mamukorete ona akimumenyithia wega uria mbia cigana iria Hamani eranĩire ati ni akuruta cigwo kundu kuria kuigagwo muthithu wa indo cia bata cia muthamaki nigetha Ayahudi maninwo biũ are going to be inherited. Yes. Ona akimuhe kovi ya watho wa kurumirirwo uria wandikitwo wa kuhunjanirio kuu Shushani ati niguo maninwo biũ nigetha amonie Esteri ona amuhe uhoro wayo ona ningi amwire ati athie atonye he muthamaki akamuthaithe ona amukaire hau mbere yake ni undu wa andu a ruriri rwao nakoragwo maroragwo nake Hathaka agicoka akiesteri uhoro ucio ahetwo ni Mordekai nake Esteri agikiaria na Hathaka akimuhe uhoro uria eguthie kwira Mordekai akimwira atiriri ndungata ciothe cia muthamaki ona andu a mabũrũri ma muthamaki ni moe ati mundu wothe ona angikorwo ni mundu murume ona kana mundu wa nja uria ungithie kwi muthamaki akarugame kuu nja nyumba yake thiinie muno atetitwo athie hariwe watho uria wathanitwo ni undu wa mundu o wothe uria wikite uguo no umwe naguo ni wa ati oragwo tiga o muthamaki amutamburukiirie ruthanju rwake rwa unene rwa thahabu nigetha ature muoyo. Anyita aya bikiriria no riri matuko maya 30 mathirite nie ndietitwo thie ndonye kwi muthamaki riu ni ucio ni Esteri sexually starved. That the days of dress for a queen. That the days for a queen. So Mordekai wants to come and see the anataka kumutumanira amutume kwe muthamaki akamwira wakendo wake konie mwenye ndajitete thiko 3. And you know ora wari fadi nigetho eleke ngwendie undu ria ari fadi nigetho menye athamaki ano mari angiri ngombo yothe ya mundurume iria arutaga wira especially ahanduraga queen no nginya engiatuikire castrated metagwo eunuchs na no nginya ungiamahakurire tondu riri angikorwo ni uguikara na mundu thiko utamwitite ri no nginya hakuri andu acio we woni iyo tondu ni Esteri muthamaki uyu ri tutieragwo ni ari na atumia angi in fact tuikaga mutumia wake etagwo Vashiti amwita hindi ya iruga arega gukari tondu ni aregire ri onake ari na iruga ringi the same time arega gukari aria mamutaraga ri mataraga muthamaki ri makimwira ri uria kuoneka no mutumia ekire atia ateirwo na no aingatirwo eke atia athie magicoka makinyita magietha airetu angi na hau niho queen kana mundu gwitwo Queen Esther atuikiire queen wanyita no we are talking kogo ni muhiku ni ahika no ni araiga ati ni arera Mordekai mundu wa atiriri mundu witu guthie haria he muthamaki is not a joke mundu wothe kana ni queen kana no atetitwo ni muthamaki ndangihota gwitwara we na riu uguo uranjira thie riu ngamukore wanyita uranjira thie ngaketia ngamukore na thiko ta 30 ri ndandumaneire mundu ndandumaneire ndiramenya thina wiha
Na wewe unaenda thie. Nigetha ndimwaririe nigetha auge bare thire kula mutikanino. Lakini tiko kigo na ndo cibati yako managia. What kind of a life? Boring. Mundu ni ndo ahikia na ndumwitete thiko thate. Ngora huthira ki? Yes. Na gutirero ina atumia angi. Ate hinda riu riambite ukorwo na mutumia ungi. Hano aigaga ati ari. No ngwini Saram erera Mordekai atiriri. For that days. Yes. Mundu ndekite atia? Ndajitite. Na ni uyu atiriri ingithie tu ndimuthengerere. Atangindutira muthigi uria. Yes. Wa dhahabu. Adutire. I'm going to be killed. Yes. Nwanyita. I'm going to be killed. I'm going to be killed. Koguo niu no mucokire o baranginyo. We na Ayahudi aria angi. Go on your knees. Muhoere. Nigetha wona ndathie haria ri. Yes. Jitikirike. No wona atumia aitu. Matutangire na tutire kindu. No ni muthamaki. No nginya approach ore kwagirire. Nduke mu approach orogu. Aza. Mwabe mwita na iguru. Na ya thiko igire hunitaki. Kama una lose interest. Haunitaki. Kama unitaki sema. Kama mapenzi yaliisha. Kwetu siku alimefukuzwa kwetu. Lakini mimi siwezi kaa huku unanistaff. Naona ziko dhate. Muthamaki. Leo ni wiki imwe. Oyo muthamaki ni ate. Ndamutumanĩire thiko thate. Yes. Mweri mugima. Na nginya nigetha amu approach aramwira muhoere. Riu no muhoeire. Mwambe muhoere nigetha njitikirike kuri we. Ndaraikia moko. Aca na hindi ria hoeirwo ri. Athia mukora to ne athire akimukora ri. Unamuririe akimuria atiriri. Ukwenda ki? Onoko ni nuthu ya uthamaki wakwa. I'm going to give it to you. Yes. I'm going to give it to you. Hinya wake wa mahoya. It is interesting. Na iria kwinyihia. Na ndiraciritie wega ndi hindi ndaciria kiria gatumaga andu acio mahakuru. Ndiamenya. Aya ngombo cia mundu tumithamaki tou ri. Twari toru. Tumithamaki ni twahutagia. Kuona kuraihu. Twahutagia andu tou. Ndugekera kanike andu mena testosterone. Matuikere be kuriaria kou. Yes. Na andu amwe ni mastavete kou. Yes. They are going to work on your behalf. Yes. Yeah. Uka wina iro bora ino reto utagokewa na sima yai. Muthamaki. Yes. I'm telling you.